Handu ha guthoma thaburi ya muthenya tukurie kwaya matutongorie kuina thaburi ya 95. Ukani tuinire Jehova tukenete twanirire ihiga ria gutuhonokia nituthie turugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete niundu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na niwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ukani tumuoe tumuinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ota na Roho Mũtheru ota ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe